Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ kĩroko kĩngĩ kĩega tũrakenera Mwathani nĩ tondũ wa gũtwarahũra na gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ti ũndũ wa kawaida no kuoete guoko gwake. Kũrĩ arĩa maratuona kuma mũciĩ nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ na nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo tũrĩ hamwe. Nĩ tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ na rwĩmbo namba 201 iria njerũ na iria ngũrũ 161. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu. Praise and worship. Chapter 1 verse 11a. Atĩrĩrĩ Jehova, ndagũthaitha ũtege gũtũ gwaku ũigue mahoya makwa, niĩ ndungata yaku, ona mahoya ma ndungata ciaku, o ici ikenagio nĩ gwĩtigĩra rĩtwa rĩaku. Praise and worship. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Nĩtũkenete mĩaraho ya ũmũthĩ ona nĩ gũcoka kanitha na gũka service ya Gĩkũyũ rĩa mbere. Bwana asifiwe. It is a reason to celebrate the Lord. Mwathani agocwo. Koguo tũhũre rũhĩ rwitũ tũkĩgoca Mwathani nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake.
na tugikwambararia tukiuga ni magutire ngai ungi uhana tawe ni thengio kigongona kia matu-ini ni tondu ni ukoretwo we hamwe na ithuĩ ngai ugatugitira maundu matiganite muthamaki wa matu-ini ugatugitira wiki ngima muthamaki ngai tondu ni tukoretwo tukiruta mawira matiganite kungi tukaimagara muthamaki kundu kwina mogwati Jehova ngai ugatugitira na ugatumenyerera amukira ngumo amukira ugoci ngai wa matu-ini ni turagicokia ngatho ni tondu na wakiheo kia muoyo ona ugima mwega wa mwiri uratutugite naguo ngai wa matu-ini ona makiria gututua matigari maku ngai na tutiroya undu ucio roguo muthamaki wa matu-ini tutirakuwa kiugo kiu oroguo gutuo matigari Jehova ngai ni tondu ni manu tutuite matigari maku muthamaki wa matu-ini nikio ni turagocana tugatia ritwa riaku ngai mwega thiini wa ritwa itheru ria Jesu rucini rwega Jehova ngai tuka kigongoni-ini giki giaku muthamaki ngai tukihoya kurekerwo mehia na mahetia maria tukwihitie namo ngai ni tukwihitie tukimenyaga ithe witu ona tutakumenya ngai wa matu-ini twaguthaitha utuike wa guturekera mwathani toka tukihoya kurekerwo nginya mehia ma ciana citu Jehova wa matu-ini ara tuciaranirwo nao muthamaki ara twitanitio nao Jehova ngai ona ta bururi uyu witu muthamaki wa matu-ini anene a bururi uyu Jehova wa matu-ini twaguthaitha utuike wa guturekera mwathani ona turekera mahetia ma ndungata ciaku Jehova ngai twaguthaitha utuike wa guturekera muthamaki wa matu-ini tungiuga tutikwihitie ngai wa matu-ini tungigutua wa maheni nayo mayage thiini witu Jehova ngai nikio ni twakinyiha muno tukihoya kurekerwo niwe Jehova kura tumite nja ya wega waku muthamaki kura twikite ugarie no ria we ungienda Jehova ngai twoka tukihoya kurekerwo niwe muthamaki tuthambie na thakame yaku Jesu tutuike gwitikirika mbere ya maitho maku Jehova ngai ni tondu we ni uri hinya na ni uri na uhoti Jehova ngai mahinda maya Jehova wa matu-ini twaneana bururi witu moko-ini maku mwathani uturaga gatagati ka maundu mothe Jehova ngai tugagucokagiria ngatho gwikuritu na gwikwega Jehova ngai tugagucokeria ngatho nikio ni twoka tukihoya gucokeria ngatho ni tondu wa bururi uyu witu mwathani ona ukorwo turugomeirwo ni murimu uyu wa COVID Jehova ngai ni twagucokeria ngatho na twatia ritwa riaku twage kuhoya atiriri Jehova ngai tuika wa kuringa kiama giaku muthamaki na nigetha twehererie murimu uyu muthamaki ngai cuthiririo rio ninite andu aingi muthamaki endu aitu ara twitanitio nao Jehova wa matu-ini twaguthaitha muthamaki toria uturaga muoyo uratuika wa gutwehereria guo muthamaki wa matu-ini Jehova wa matu-ini twaririkana ona ria thaici muthamaki manyitetwo ni murimu uyu wa corona Jehova ngai kuria mari muthamaki me quarantine Jehova ngai twaguthaitha utuike wa kumacerera Jehova wa matu-ini ni tondu witagwo ngai muhonania ngai matamburukirie guoko gwaku kwa uhonio Jehova wa matu-ini no makinyirie uhonio nigetha matuike wa kuamukira ni undu wa tha ciaku ngai wa matu-ini kuhituka indo iria ciothe marathondekwo nacio Jehova matuike a kwamukira uhonio ngai wa matu-ini ririkana family ciao muthamaki wa matu-ini twamatega moko-ini maku ngai ara mehereirwo ni andu a kuhitukira murimu uyu wa corona Jehova ni twi ngoro ciao ni cinamite kigongona kia matu-ini itikira kumahonia Jehova ngai ni tondu we uga ni we kihonia muthamaki wa matu-ini kimaririkanie mwathani uga ni we utihagia na ni we uhonagia muthamaki ni twagigwita Jehova ngai rucini ruru rwega utuike wa kuhonia ngoro ciao muthamaki kuria itihangikite muthamaki mwega thiini wa ritwa itheru ria Jesu ona family ciao Jehova ngai twacikomiti moko-ini maku mwathani kwina angi marorite mirimu itiganite muthamaki ona makomete mathibitari angi me ICU nginya matiremenya Jehova wa matu-ini twamakomiti moko-ini maku ngai itikira kumaririkana mwathani maringaringe Jehova wa matu-ini mahe ihinda ringi ria gutura Jehova ngai ni tondu we ni uri na hinya na ni uri na uhoti
muthamaki wa matu-ini kwina aria tuwi ona aria tutowi Jehova wa matu-ini makinyirie wega waku ni twaguthaitha Ngai twakirugama ithenya-ini ria muthamaki wa matu-ini ni to ni twihindira mundu ehatikaini Jehova Ngai angiginya ni maremagwo ni kwitanira muthamaki ni twagiuka Jehova Ngai tukimetanira na kuri we Jehova itikira kumaririkana muthamaki wa matu-ini kuria ngoro ciao ciuritwo ni hinya Jehova Ngai ihurie ngoro ciao hinya muthamaki ara moritwo ni mwihoko Jehova Ngai mahe mwihoko Jehova Ngai ni twaguthaitha Ngai wa matu-ini na weka uguo ithe witu ritwa riaku rirogoco ritwa riaku rironeneha itwakiririkana aria othe makoretwo makimarigita mwathani madagitari na manase a bururi we wothe muthamaki Ngai twamakomiti moko-ini maku ni tondu mahinda maria turorira murimu uyu wa COVID Jehova Ngai ona kuguhiriria makiria muthamaki Ngai twakimaneana moko-ini maku mwathani tukimeteria ugitiri raumanaga na kurwe kigongona kia matu-ini Jehova Ngai thina bena kumagitira ona kumamenyera na family ciao Ngai ware mari muoyo na weka uguo ithe witu ritwa riaku rirogoco ritwa riaku rironeneha tugituririkane muthamaki wa matu-ini turi othe Ngai thina mbere na gutuhe ugitiri muthamaki Ngai ni tondu ugitiri ura munene Jehova Ngai umanaga na kurwe mwathani nikio ni twakuhoya tugitire ona tumenyerere muthamaki wa matu-ini thiini wa ritwa itheru ria Jesu mahinda maya muthamaki twaririkana micii itu Jehova wa matu-ini cothereria kundu kuingi ni kwagite thayo Jehova Ngai cothereria nginya ura njuragano cingihite thiini wa families Jehova wa matu-ini Jehova Ngai uka nigetha uingire micii-ini Jehova wa matu-ini kuria gutari thayo heane thayo Ngai wa matu-ini kuria gutari na uiguano heane uiguano Ngai wa matu-ini thiini wa ritwa itheru ria Jesu ni twi Jehova Ngai ona Saitani ndakenaga na ario wira-ini mwathani nikio ni twagwita Jehova Ngai ni twi kuria no hoi wa ngoma thiini wa micii-ini itu Jehova twagwita muthamaki uke na utuike wa kuharagania mibango yothe ya mucukani Ngai wa matu-ini thiini wa ritwa itheru ria Jesu mibango yothe ya mucukani Jehova ni otwokirira twamiagithia hinya no hoti Ngai mwega thiini wa ritwa itheru ria Jesu uka muthamaki na nigetha rugame na micii itu Ngai rugame na ihiko Jehova wa matu-ini muthamaki ona aria magiko makibanga Jehova Ngai ati makiuma ha meguthi kugera ngero mwathani twaregana na roho cio thiini wa ritwa itheru ria Jesu uka nigetha heane thayo kuria mundu wothe wigi ikaro giki Ngai wa matu-ini kwina angi Jehova wa matu-ini maraigwa makinyite mwisho muthamaki wa matu-ini makaigwa mahathikitwo ni muturire Jehova Ngai na makoro no megerire ngero mwathani twaguthaitha Jehova Ngai uka ni tondu wa mundu tocio mwathani uka nigetha muthare hathika-ini ria ri Jehova wa matu-ini ni tondu we ni uri hinya na ni uri na uhoti mwathani jitikira muthamaki wa matu-ini kwaria na ngoro yake mwathani muhehere na mugambo uria gukuigwa naguo muthamaki wa matu-ini mweruhirie muturire Jehova Ngai ni ndaguthaitha tondu wina hinya na uhoti Ngai wa matu-ini thiini wa ritwa itheru ria Jesu twageririkana ciana citu muthamaki wa matu-ini ayuthi othe muthamaki handu maruma Ngai twamakomiti moko-ini maku muthamaki ni twi kwina ingi Jehova wa matu-ini matahitwo ni raha cia thi Jehova Ngai yuke riu muthamaki Ngai utuike wa kumohora kuu mari muthamaki wa matu-ini kwina ingi Jehova Ngai maturite meriririe kuma kombo-ini ucio muthamaki no makaremwo Ngai wa matu-ini yuke riu Jehova Ngai unyite ngoro ciao migwate muthamaki wa matu-ini umarute kuu mari muthamaki na nigetha makwigwatire Jehova Ngai toro manyitite na guoko gwaku Jehova ndukanareke makaio ni mucukani Ngai wa matu-ini thiini wa ritwa itheru ria Jesu kuri na aria muthamaki wa matu-ini methurire njira yaku muthamaki wa matu-ini Jehova Ngai toro manyitite na guoko gwaku Jehova Ngai na ndukanareke magatuika kureganyuka ngigongona kia matu-ini thiini wa ritwa itheru ria Jesu gituike maundu mega muthamaki wa matu-ini ona service ino ya gikuyu twamikomiti moko-ini maku Ngai wa aria mari muoyo itikira gukorwo we hamwe na ithuĩ Ngai wa matu-ini ikarira giti giaku kia unene Jehova Ngai ni tondu ugaga ri othe witongoragiria gutire hindi mahotagwo giuke Jehova Ngai utuike wa gututongoria thiini wa service ino muthamaki wa matu-ini mawira maria mothe mekurutwo thiini wa kigongona giki Ngai reke turute tutongoretio niwe muthamaki Ngai ni tondu ni uri hinya na ni uri na uhoti iguru ria maundu mothe na weka uguo Ngai witu ritwa riaku rirogoco ritwa riaku rironeneha twakihoya uguo twitikitie ni watuigwa na ni kwenda-ini gwaku Ngai na kwa murugu ucio Jesu twahoya ona twetikia ithe witu uri iguru turawikaga kuu iguru tuhe muthi witu cia gutuigana na tuohere mehia maitu twara ithuĩ twagĩaga matwĩhagie na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Hira more no
Bwana asifiwe. Wacha tu appreciate praise and worship. Amen, amen. Eu ni mahinda mangĩ ma kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ mũtungatĩri. Ciana iria twĩnacio gũkũ nĩ ciũke haha mbere. Watoto kujeni. Tuvae mask, to keep distance. Asante. Wabere ni ndamu gaidi nyothe thini wa ritwa ria Mwathani. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Mwathani agoshwo. Amen. Ndimwire karibuni sana. Twina ngatho tondu wa gukorwo twi hamwe na inyui muthenya wa umuthi. Nitugucokeria Ngai ngatho ona tondu wanyu guka githomo giki. Wiciria chama nikio kia mbere riu tiga kia online na andu githomo gia Gikuyu, koguo we are grateful. Tucoketie ngatho kuri Ngai tondu wa utugi wake uria ukoretwo hamwe na ithui. Tukwenda kuhoya na ciana citu no muthenya wa umuthi matiguthira thini ciao. Tukugeria guikara nao haha uguo but niguo ngumenyithitio ni chairman na batikuma kimya giki giukite program yao ni guthie na mbere. Bwana asifiwe watoto. Haya, Bwana asifiwe. Amen. So tunashukuru kwa sababu ya kuwa na watoto wetu. Kwa hiyo Bwana azidi kuwabariki na tukue watiifu kwa wazazi wetu. Sawa sawa. Asante. Aya, turugame ithuothe nigetha tumburo ira twitikitie. Witikio watumwo twi hamwe. Nijitikitie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, ng'ombi wa igũrũ na thĩ, na ngethe Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩrĩhwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ithe witũ mwene hinya wothe. Ni akoima kuo oke gukwacirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, kanitha wa agũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tufunge macho tuombe watoto, tufunge macho. We close our eyes, we want to pray. We close our eyes as we pray. Tufunge macho tuombe. Twasema ni asante Mfalme kwa sababu ya watoto hawa ambao umetubariki nao. Ni baraka katika jamii zetu, ni baraka pia hata katika kanisa lako. Tuwakabidhi mikononi mwako Mfalme, tuwaombea baraka zako. Kuna wale ambao wamefanya mitihani yao, wanasubiri kwenda shuleni. Kuna wale ambao wanasubiri matokeo ya mitihani yao, wengine wao hawako hapa. Na kuna wale ambao ni wachanga kati yetu tulio nao siku ya leo mahali hapa, tuwaweka mikononi mwako. Tuombea baraka zako za kipekee hata tunapoendelea na ibada ya siku ya leo. Tuomba baraka zako zikawa juu yao. Tuombea walimu wao wanaowafunza shuleni, wanaowafunza hapa kanisani, wote ukazidi kuwabariki na kuwatia nguvu zako, ili yote wanayowafunza watoto hawa
yakaweza kuwa msaada katika maisha yao. Utubariki sote katika ibada ya siku ya leo. Tuomba mwongozo wa Roho wako Mtakatifu na nguvu zako, maana tuomba kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Thank you. We get back to our seats, tuketi pamoja na wazazi wetu ili tuendelee na ibada. Asanteni. Thank you mutungatiri. Mahinda maya tukuigua tukigoca Mwathani na oini tukunengera kwaya nigetha mathii na mbere. Sojikaria motene Kwaya Mungu awabariki sana na watendee mema. Mahinda maya ni mahinda
mahinda ma kuiga tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa tũrĩ namo. Mwathani agocwo, ngeithia ni ũguo. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ mahinda mega maya Ngai witũ atũhete tũkorwo nyũmba-inĩ yake thutha wa kahinda kanene ka mweri mũgima, na rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega nĩgetha tũmũcokerie ngatho, tũthiĩ na mbere na kũhũra tu, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ atĩ Mwathani nĩ atwendete. Nĩ thengiũ mahinda maya gwĩcia nĩ gĩthomo gitũ kĩa mbere gĩa gũkorwo gĩa Gĩkũyũ, na koguo mwaigua ngĩtukania ona ruga ĩrĩa tũrambire gũtigana nayo rĩ, nĩngwĩruta nĩndĩthikagĩrĩria Inoro na Kameme na menye Gĩkũyũ sanifu, ogo nĩ kũrĩ Gĩkũyũ sanifu. Atha ici ndĩ mwega, Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na rĩtwa no Beatrice wa Ngui wa Mungai. Nĩ ngũmũnyita ũgeni gũkũ kanitha-inĩ, ona tũtigwĩcirĩtie no tũkorwo tũrĩ aingĩ ũguo, nĩ ũndũ no ira tũrerirwo no tũcokererie. Ngũririkanaga ndĩrerĩte arĩa mabangaga rekei tũkorwo 90-50 tu, no tũracoka tũrongerera na kĩroko ona tu maingĩ gũcindwo. Rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Nĩngĩ angĩkorwo he mũndũ nĩ hĩndĩ yaku ya mbere ndũrĩ woka gũkũ kanitha-inĩ kũhoya na ithuĩ, no ũrũgame harĩa ũrĩ, no twende gũkuona, no twende kukaribisha rasmi. Ukiwa hapo ni mara yako ya kwanza, tafadhali unaweza simama. Tuwapigie ni makofi. Tuko na wageni na kwaya yetu, hebu tukaribisha wageni. Karibuni, tawakaribisha wageni wetu, karibuni, tawakaribisha. Mjisikieni huru kuwa nasi, twashukuru. Mungu Baba wabariki, karibuni nyote, karibuni tena. Thengiũ mũno ageni aitũ, no mũikare thĩ na kwaya nĩ ũndũ wa kũnyita ageni aitũ ũgeni. Mũngĩkorwo mũkĩte gũkũ Thika na rĩngĩ mũretha handũ ha kũhoyagĩra, gũkũ nĩ Thika Town Church, P.C.E.A Thika Town Church, na mwĩ karibu mũno. Angĩkorwo hihi mumĩte kũndũ na kũndũ na no mũgũcoka kwanyu, no twamũtũma na ngeithi, na hihi no twende kũmũmenya makĩria. Koguo kanitha yathira no mũke na haha thutha na no tũmũmenye makĩria. Thengiũ. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ, na nĩwe twĩnake gũkũ, na athuri a kanitha twĩnao gũkũ, mũigue mũiganĩire gũkũ gwitũ. Nĩ twacokereria ithomo citũ cierĩ, gĩa Gĩthũngũ kĩrĩa kiuma kĩroko 2:30, na tũgũthiĩ na mbere gũkorwo nakĩo 2:30 nginya rĩrĩa rĩngĩ tũrĩgĩa hihi na ũndũ ũngĩtũma gũcenjie. Gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ kĩrambĩrĩria 4:30 na mwĩ karibu sana. Tũrĩ online, tũrĩ online, na njuge nĩ thengiũ tondũ leadership ya kanitha ũyũ nĩyonire tũtiagĩrĩirwo nĩ kuga tondũ tũtiroka kanitha ona online tũtigane nayo, no tũkoretwo nayo
na koguo ona ngorwo wi kuu mucii no uthie na mbere na gutwirorera mutandao-ini wa P.C.E.A Thika Town Church, that is YouTube. Mahoya ma district ni megucokereria kuma kiumia giki giguka wa keri na muthenya wa kana o guku kanitha-ini o kuria o district ciathiaga gutanahingwo tuthie na mbere guka nigetha tukorwo tunyitaniire. Uhoro wa gicunjĩ gĩa 10 na muhothi na donation o yothe no turathie na mbere nacio na ni tukenete tondu ni muthiete ona mbere mukirutaga ona iria tutarokaga mugatumira namba itu ya bengi na mugatumira pay bill iria tugaga ni 829280. Tuthio na mbere gwika uguo na Ngai witu ni eguturathima. Twina urgent medical appeal, hena urgent medical appeal iria yumanite na Reverend Dr. Joseph Wiley of Kamushege Parish, Kiamadare Presbytery. Mutumia wake Mrs. Naomi Wangui Wairi ni arathire gukorwo ni arahurukire, nake Reverend akomete thibitari-ini AICU thibitari ya Nairobi Women Hospital. Koguo ni maratuhoya uteithio o uria tungihota ni undu wa medical bill iria iho na ni undu wa kuhurukia mwiri wa Mrs. Naomi Wangui Wairi. Ungikorwo rege nduri na mbeca haha ugutumira pay bill itu 829280 no hau ha account wandike medical kana no wandike ritwa Wairi ni ikumenyeka ni cia wira ucio. Tuthie na mbere na kumahoera ihinda riri iritu. Twina gikuo tukwanirira death announcement ya mzee Joseph Kagiri Macharia, ithe wa Mrs. Sarah Maina of Mugumo-ini South. Mrs. Sarah Maina ni wa Mugumo-ini South, baba wao ni ahurukite na niguo gakorwo na memorial service kanitha-ini wa ACK St. Andrews Thika muthenya wa kana thaa 9 na mathiko magakorwo muthenya wa gatano gwake mucii Makuyu. Ona family tuthie na mbere na kumahoera na tuthie na mbere na kumateithia o uria tungihota Ngai witu angituhotithia. Thengio rathimoi na mukihurira ruhi ndaigua ta ndageria. Bwana asifiwe. Mutikihurira Beatrice ruhi rungi nigetha rukimate wega. Thengio ni wira mwega Beatrice. Njitagwo Ruben Muirure wa Ndungu. Etemesi those items. Njitagwo Ruben Muirure wa Ndungu. Icio ni mwathani muhonokia wakwa. Ningenetio niwe ni tondu wa kunyenda na kundigia na kundua matigari ona ihinda ta riri. Ndithio twi haha ni wega turirikane tutuitwo matigari niwe ti tondu wa kwagirira gwitu no ni tondu wa tha ciake agatutua matigari. Nikio nitukwenda gucokia ngatho antondu wa inyuĩ gwitikira gwitwo na mugoka twingwatanira uguo twi kanitha-ini ni undu wa mwanya gukira riria turakinyanĩria kuria mitandao-ini. Uguo nitukwenda gucokia ngatho kwi Ngai ni wega ni tondu wa hau tukinyite. Ndikwenda kuoya mahinda maingi, wendaga kuhoya mutungatiri witu ati ni kuri na indo turagurite o gututhie na mbere na gucaria wagiriru wa kanitha. One, ni turi na microphone turagurite na ni turari na amplifier turagurite tondu ni mukurika ntwambitie githomo kia teenage service guku iguru na no tugucokereria. Koguo ni tuna amplifier twagura nigetha tuthie na mbere na kugacirithia undu ucio ugicoka wikihingwo na broa ni undu wa guservice indo citu. Koguo ni ngwenda kuhoya mutungatiri witu etikire kudedicate indo ici nigetha igitungata wira-ini wa Ngai itungate ci dedicated ni undu wa ugoci na riri wa ritwa ria Ngai. Koguo ni ngwenda kuhoya mutungatiri ungitikira u dedicate indo ici, the 3 microphones and the amplifier and the broa. Thank you. Ngai aturathime na atwike wega. Oh, thank you. Ndaigua indo ici kageria kurora haria iri. Kanitha mwathani ogocwo. Bwana asifiwe.
Riu nä ndä ratå hunjätie na Gikuyu no nä ndä rambä gutiga nä ngå cokerera niä ndikoragwo na thä na wa thiomi nderwo njarie Githũngũ ngaria nderwo njarie Gĩthweri ngaria nderwo njarie Gikuyu onakĩo no tå kwaria koguo twä na ngatho tondå wa wä ra må nene å rä a LCC na kamati itå na athuri a kanitha makoretwo makä ruta wä ra må nene å rä a makoretwo makä ruta lakini tå mahå rä re rå hä. You can imagine andå aya marokaga haha tå kahunjä ria microphone twä nao kamera tå kahunjä ria kamera twä nao na tå gatua atä mwä gå kå nä må reroragä ra tå gatua atä mwä gå kå na ithuä tå gokana religious rä o å guo tå ikaire tå gaikara haha na tå gatua atä kanitha å nä wä ihå rä te andå niä ndarika ndahunjirie Sunday igä rä kä rå manä rä rio ngatua atä gå kå nä kå ihå rä te andå na ndä rahunjä ria kamera peke yake na må ndå å rä a wa kamera å yå ngwä ciria nä aiguä te horo må no kamå hunjä ria hau wiki na koguo nä tå gå kenera Ngai må no rä rä a tå kuona atä Ngai nä atwete ihinda rä a gå coka nyå-mba-inä ä no yake rekei tå hå rä re Mwathani rå hä rä ngä kwä na wä ra må ingä å rathiä na mbere må ngä rora compound itå nä må rona nä thiä te na mbere ä gä theraga nä rathera må ngä rora å guo nä må kuona rå thingo rå u nä rå thiä te rå gä cokagä rä rio na rå gä thondekagwo rå kä hakagwo rangi na kå rä a mawä ra mangä tå gå thiä na mbere tå kä rutaga no haha hena indo cirutä two na igå rä two nä getha tå rute wä ra nacio nderwo kwä na microphone ä no nä blower nä guo ndä reciria na kå rä na microphone icio okay sawa no ndikå batara gå cihutia no ä mo ngä kuhä rä ria agä korwo no ä raihe ä kinye haha nä wega thengio koguo twä na indo ici na no wega gwä ciamå ra twamå raga indo cia kanitha nä getha tå gacitigithå kania na mawä ra marä a mangä mothe irutithagio nä getha cituä ke cia wä ra wa kä gongona rå gamai tå hoe microphone ici amplifier blower ĩno nĩ twacitigithũkania na mawĩra marĩa mangĩ mothe marutagwo nĩ indo ta ici nĩgetha cituĩke cia kũrutaga wĩra wa kũgocithia Ngai rĩrĩa andũ ake macemanĩtie makĩigua ndũmĩrĩri ũhoro ũkamakinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũgwĩka ũguo o tũkĩhoyaga atĩ Ithe witũ mwega na mũtugi ũthiĩ na mbere kwĩrathimĩra wĩra wa moko ma andũ aku arĩa marutĩte indo ciao iria ihũthĩrĩtwo nĩgetha indo ici cigũrwo ũmarathime ũmatuge nacio indo ici Mwathani twacineana harĩwe nĩgetha ũcigitagĩre kũrĩ ũici na maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga ici ituĩke cia kũgocithia rĩrĩa cikũruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtũrathime nĩ ũndũ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩ wega kuga amen. Thengio, Ngai amũrathime. Tũikare thĩ. Gwĩciria o haha no wega ndĩkĩrie mawĩra marĩa mangĩ ngũrutaga twĩ na mũruti wa wĩra mwerũ tondũ nĩ mwaiguire twanĩrĩra arĩa mũngĩririkana atĩ nĩ tũracaragia mũndũ ũngĩtungata wĩra wa ciana na wĩra wa yuthi na kĩama gĩa session nĩ gĩacemanirie na gĩgĩtua wĩra ũcio ũrutĩke na gĩkĩhe andũ marutire wĩra ũcio wa kuoya application icio gwĩka kĩndũ twĩtaga short listing na gwĩkithia interview iria ciokire na igĩkwo na ripoti iwe gĩcokerio kĩama na nĩ kũrĩ na ũrĩa wahĩtũkire na koguo nĩ ngwenda kũmũũria ũke haha Pauline nĩgetha ekugĩte atĩ nĩwe mũkuhĩ mũno kwao koguo angĩgĩthondekerwo microphone tondũ ĩno ngwĩciria rĩu no atũririe maru nĩgetha akinyĩre ĩyo rĩu ngwĩciria no wega kana nyite. Thengio. Ũngĩgeithia kanitha ũyũ nĩ wega nĩgetha kuma hau rĩu wĩra wake wambĩrĩrie ofici yake gũkorwo na haha office block arimũ a Sunday school na kamĩtĩ ya Sunday school na andũ a patroni wanyu andũ a brigade andũ a yuthi na patroni wanyu mũruti wa wĩra wa yuthi na ciana twĩ nake haha rĩu kuma hau ka wĩra wĩ moko-inĩ manyu. Thengio. Mũhũrĩre irũhĩ. Thengio. Tũgeithie. Mwathani agocwo. Amen. Hallelujah. Na niĩ nĩ ngũkenera Mwathani nĩ tondũ wa kahinda gaka he na mweke ũyũ ahete njũke ndungate parish ya Thika town in such a time na niĩ kĩndũ kĩrĩa ndaigua ngeneire Ngai mũno nĩ atĩ o hingo ĩno ndĩrokire kũrahingũrwo. It's a blessing.
And another thing, ohigodoka kwa je service ni gege ya Gikuyu. So I really thank God. Na what I can say ni ati nego tugatira ciana na youthi na teenagers titondu wa mushara no tondu ni mwito Ngai anjĩkĩtĩte na nĩ njũĩ kwĩna irĩhi thutha wa maũndũ mothe. I covet your prayers and cooperation na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩonanaga mahinda maingĩ ma tondu ndũngĩtungatĩra youthi no tungatĩre ciana no tungatĩre teenagers minus the support of the parents. God bless you. God do you good. Thank you once again, karibu sana. Leo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maũndũ macio mangĩ nĩ megũgĩthiĩ na mbere. Asanteni. Ririkania atĩ nĩ ihinda rĩa taithi, koguo arĩa mũrĩ na taithi tũngĩrũgama nĩ wega twĩkĩrĩrwo namba screen-inĩ, tuwekewe namba kwa screen. Wale ambao wanatumia mitandao ziko pale, arĩa mararuta indo ciao na njĩra ya mitandao kĩrĩa ci harĩa tũkũruta iheo na njĩra ĩno. Arĩa mena taithi mũkũrũgama nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa mahoya. Twarĩkia gwĩka ũguo, indo ici nacio ci place-wo, deacons mangĩoya no macige tũrĩa tũgwĩkĩte gĩthomo kĩu kĩngĩ. Nĩ gũcibanga gĩtĩ ta kĩrĩa mũkaiga kĩngĩ harĩa thutha, kĩngĩ harĩa mwena, kĩngĩ haha mbere ũguo. Koguo arĩa mararuta cash megũka hau, ithandũkũ rĩa taithi rĩ haha, mũndũ wĩna cash yake egũka ekĩre hau. Twarĩkia ũguo nĩ tũgũcoka tũrute mũhothi ũngĩ kana another offering ya wendo tũgĩsupport family ya mũtungatĩri Reverend Dr. Waĩrĩ. Amwe aitũ nĩ tũmũĩ, nĩ atungatĩte presbytery ĩno, ona marũngo mamwe ngaigua arĩ moderator, na koguo no wega kũrũgama nake mahinda maya. Nĩ mararwarire na marwara, mũtumia wake arahurũka na we mwene arĩ thibitarĩ ya ICU, toguo twamenyithio. Rĩu in such a case hatikĩrĩ na andũ angĩ, tondũ ũrĩa ũkĩbatiĩ gũkorwo agĩcugurika ona ta rĩu rĩ, we mwene ona kũmenyithio mũtumia wake nĩ akuĩte rĩ, no wĩra mũritũ. Koguo ithuĩ ta kanitha ũndũ ũrĩa tũngĩgĩka nĩ kũrũgama nao tũmateithĩrĩrie kĩrĩa tũngĩona. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Happy Valley nĩgetha tũgerie gũcokanĩrĩria mbiri ĩyo yũkĩte mirioni 3,500,000 so far iria tũrabatara gũteithania nĩgetha tũrĩhe na nĩgetha tũhote kuoya mwĩrĩ ũcio tũhurũkie mwĩrĩ wa mũtumia wake nake tũthiĩ na mbere kũmũhoera nĩgetha Ngai amũhonie. Koguo arĩa mũkĩrĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 rũgamai nĩgetha tũhoe. Thank you. Those with their tithes, you stand up so that we can pray. Arĩa mena tithe tũrũgame tũhoe. Asante. Arĩa mena tithe. Thank you, reke tũhoe. Twĩna ngatho Mwathani tondũ wa ũtugi waku mũnene ũrĩa tuonagia na ciĩranĩro ciaku nyingĩ iria ũkinyagĩria hĩndĩ ciothe. Ĩtĩkĩra Mwathani kwamũkĩra magongona maya marũgamĩtio nĩ andũ aya aku, tondũ ũrĩa Mwathani ũmarathimĩte na rĩu nĩ mokĩte na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria Mwathani ũmatugĩte nacio. Ĩtĩkĩra Mwathani kwamũkĩra na kũmarathima. Ciĩranĩro ciaku iria Mwathani wĩranĩire atĩ nĩ ũgatũhingũrĩra mĩrango na ndirica ciaku cia igũrũ na urie irathimo ciaku thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ gĩgũkinyanĩra. Rĩu nĩ tũkũhoya Mwathani ona nĩ tondũ ũgitĩri waku ta ũrĩa wĩranĩire atĩ nĩ ũgatũgitĩra no twehererie memenyi. Rĩu na ithuĩ arĩa angĩ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ tũtanoka na gĩcunjĩ gĩa 10 tũrathime na matukũ-inĩ marĩa ũrĩkorwo tũrathimĩte Ngai ũtũteithie nĩgetha njĩra-inĩ ĩyo ya wĩhokeku tũke tũkũrutĩre gĩcunjĩ gĩa 10 ta ũrĩa Jakubu akwĩrĩire. Tũrathime na wĩikaranie na ithuĩ twagũthaithama na twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Arĩa twĩna cash ya tithe ũkatwĩkĩre haha. Ithuĩ aya angĩ mũhothi ũrĩa ũngĩ kana iheo iria ingĩ tũkũruta tũgwĩkĩra basket iria ci hakuhĩ na ithuĩ nĩgetha twarĩkia ũguo tũcoke tũrute icio ingĩ. Tũngĩka ũguo nĩ wega. O mũndũ nĩ ũkĩrora harĩa he hakuhĩ nawe nĩho ũgũtwara iheo ciaku. Thank you. Jesus. Jesu we nyendete nigorero hariwe riria bara inene nowe wakuhonokia hithabari neciaku nie mũndũ mũtheri
ici ingĩ tũhoanĩrie ciamwe cia ciothe. Koguo tũrehe support itũ kũrĩ family ya Dr. Waĩrĩ, tũgĩikara thĩ nĩ wega. We bring our support na arĩa tũkũhũthĩra M-Pesa ta ũrĩa twamenyithio, no wandĩke hau medical, no wandĩke Dr. Waĩrĩ, Reverend Dr. Waĩrĩ, nĩgetha ciathiĩ system-inĩ cihote gũtigithũkanio na icio cirehwo. Arĩa tũkĩrĩ na cash tũngĩrehe nĩ wega nĩgetha ciothe ihoanĩrio ciĩ hamwe. Thank you. Jesu nĩ mwega atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akiũragwo tondũ wa niĩ na nĩekaga mũno tuoherwo mehia, ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndagĩte mũno ũmwĩtĩkĩtie, ũmũteithagia ũhingo ciothe. Jesũ narĩa kũremedwo nĩ twakũgatha Ngai na nĩ twakũgathĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ kuona ti itherũ ũrĩa wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku. Nĩ tũkenete nĩ tha ciaku rũcinĩ rũrũ. Ũhoro ũcio Mwathani tũraikara tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ gũtũcokia gĩikaro gĩkĩ, noguo tũrathiĩ na mbere gwĩka. Ona ũhoro wa gũtũmenyerera nĩ tũkenete nĩwe. Ningĩ ona ũhoro wa gũtũhe kĩndũ tũngĩũka nakĩo nyũmba-inĩ yaku Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ tũĩ nĩwe mũheani. Na rĩu Ngai nĩ tũragũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtuĩke wa kwamũkĩra iheo citũ Ngai witũ ici twarehe nyũmba-inĩ yaku, ituĩke cia gũtherio nĩwe igĩthiĩ kũruta wĩra waku Ngai, naguo ũcio wĩra waku ũkũrutwo Ngai ũtuĩke no ũrĩa ũngĩkũgocithia. Rathima mĩhuko itũ Jehova mũtũra muoyo, rathima mawĩra maitũ, rathima biacara citũ na maũndũ marĩa mangĩ mothe twĩkaga, na ũtũteithie gwĩkaga maũndũ marĩa mangĩkũgocithia. Na warĩa Mwathani manyihĩirwo, wĩna hinya wa kũmahe Ngai, nĩwe twĩtĩkĩtie na nĩwe twĩhokete. Ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha Mwathani na kũmahe, na makĩria mũno ũtũteithie kwĩrutĩra harĩ we na mĩĩrĩ itũ na ngoro citũ na meciria maitũ na matarania maitũ, nĩgetha ũtũrathime kũna Ngai wa muoyo. Twacokia ngatho na twakũgatha nĩ tondũ wĩ mwega. O hamwe na ici Ngai cia wĩra waku nĩ kwarutwo iheo Ngai cia gũtungata ndungata ciaku Mwathani. Nĩ twagũthaitha tondũ nĩ ũtũraga muoyo, wĩtĩkĩre kũririkana family ĩyo ya Reverend Dr. Waĩrĩ ũcio ũkomete thibitarĩ. Ĩtĩkĩra tondũ wĩna hinya kũmũhe ihinda rĩngĩ Mwathani, na nĩgetha atũre arahaga mawĩko maku. Ĩtĩkĩra Ngai wa muoyo ona kũheana thayũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, na Ngai witũ appeal iria ciothe irekwo concerning bill ĩyo ya medical, kũrĩa guothe irekwo Mwathani, Ngai witũ hutia andũ aku na nĩgetha matuĩke a kũruta. Ngai nĩ twakũhoya ũcere na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, na rĩu ici ciarutwo Mwathani twagũthaitha ũcirathime. Twagũcokeria ngatho ona nĩ twakũgatha, twĩtiganĩria harĩ maũndũ-inĩ mothe tondũ wa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Mwathani agocwo, no tũthiĩte wega
mahinda maya nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo ithomo ritũ kuma ibuku rĩa Nehemia 1 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya 11. Rĩu gũtũthomera nĩ niĩ ngũmũthomera amarĩtwa njĩtagwo Monica Wambui wa Njung'e, na gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ gĩkuma ibuku rĩa Nehemia. Tũthome kuma mũhari wa mbere kinya wa 11 na nĩ ngũthoma. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Nehemia mũrũ wa Hakalia. Atĩrĩrĩ, mweri wa Kiselevu mwaka wa 20 niĩ ndĩ kũu Shushani nyũmba ya mũthamaki, Hanani mũndũ ũmwe wa ariũ awa agĩũka ona andũ amwe angĩ moimĩte Juda, na niĩ ngĩkĩmahoya ũhoro wa Ayahudi arĩa mahonokete, o acio matigarĩte makahonoka thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo, ona ũhoro ũkoniĩ Jerusalemu. Nao makĩnjĩra atĩrĩ, matigari ma andũ arĩa matigarĩte thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo, o acio marĩ kũu bũrũri-inĩ ũcio-rĩ, mena mĩnyamarĩko mĩingĩ mũno, ona makamenwo mũno, ona ruo rũthingo rwa Jerusalemu rũtũire rũrĩ o rũtharie rũkagũithio thĩ, nayo mĩrango yarĩo ĩgacinwo na mwaki. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ndaigua ciugo icio, ngĩikara thĩ ngĩrĩra, ngĩgĩikara mĩthenya mĩingaingĩ ngwatĩtwo nĩ kĩeha, na ngĩkĩhinga kũrĩa irio, ngĩhoya ndĩ mbere ya Ngai wa igũrũ, ngiuga atĩrĩ, ndagũthaitha we Jehova Ngai wa igũrũ, we Mũrungu mũnene na wa kũmakania, we ũhingagĩria kĩrĩkanĩro gĩaku andũ arĩa makwendaga na makamenyerera maathani maku, ona ũkamaiguĩra tha. Ndagũthaitha ũtege matũ, ona ũracũrie maitho, nĩgetha ũthikĩrĩrie ihoya rĩakwa niĩ ndungata yaku. Rĩrĩa ngũhoya mũthenya ona ũtukũ ndĩ mbere yaku ihinda rĩrĩ, na ũndũ wa ciana cia Isiraeli ndungata ciaku, o hĩndĩ ĩrĩa ngũkumbũrĩra mehia ma ciana cia Isiraeli marĩa tũkwĩhĩtie. Ti-itherũ niĩ mwene ona andũ a nyũmba ya baba nĩ twĩhĩtie, nĩ tũgwĩkĩte maũndũ moru mũno mũno, na tũkaga kũmenyerera maathani marĩa watwathire, ona irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona matuĩro maku ma ciira, o macio wathire Musa ndungata yaku. Ndagũthaitha ũririkane ũhoro ũrĩa wathire Musa ndungata yaku, ũkĩmwĩra atĩrĩ, mũngĩkagarara watho wakwa-rĩ, nĩngamũhurunja ndũrĩrĩ-inĩ mũtwarwo kũndũ kũraya. No rĩrĩ, mũngĩkanjokerera na mũmenyerere maathani makwa mũmekage-rĩ, ona andũ anyu arĩa matetwo mangĩgakorwo marĩ o gĩturi-inĩ kĩa kũu igũrũ, ndirĩ hingo itakamacokereria. Ndĩmarute kũu, ndĩmatware o handũ harĩa thurĩte, nĩgetha ndũme rĩtwa rĩakwa rĩtũũre ho. Na rĩrĩ, ici nĩcio ndungata ciaku, ona andũ aku arĩa wakũrire na hinya waku mũnene, ona ũndũ wa guoko gwaku kwĩ hinya. Atĩrĩrĩ, Jehova, ndagũthaitha ũtege gũtũ gwaku, ũigue mahoya makwa niĩ ndungata yaku, ona mahoya ma ndungata ciaku, o icio ikenagio nĩ gwĩtigĩra rĩtwa rĩaku. Na ningĩ ndagũthaitha ũtũme niĩ ndungata yaku ngĩe na mũnyaka ũmũthĩ, na wĩtĩkĩre njiguĩrwo tha ngĩthengerera mũndũ ũcio, tondũ nĩ niĩ ndarĩ mũtwarĩri mũthamaki gĩa kũnyua. Kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩa mũthenya witũ wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Thengiũ nĩ gũtũthomera wega. Tũkũrũgama tũharĩrie ngoro citũ, na nĩ rwĩmbo namba 12 iria njerũ na 10 iria ngũrũ. Ngo njega na kũhoya. Thank you.
Mwathani tondu utugi waku ni wa tene na tene. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũrehe gĩikaro gĩkĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku ona thutha wa ihinda rĩu rĩa mweri mũgima tũtarokĩte, nĩ twagũkenera. Na mahinda ma Mwathani tũgĩthiĩ kũigua ndũmĩrĩri yaku twahoya kwarĩrio nĩwe, twahoya gũtungatĩrwo nĩwe, na nĩgetha ithuothe Mwathani tũkiuma gĩikaro gĩkĩ, tume gĩikaro gĩkĩ tũrĩ na wĩira wa atĩ nĩ tũcemanĩtie nawe. Twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tũikare thĩ. O rĩngĩ nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ ngũcokia ngatho tondũ wa ũtongoria wa LCC na arĩa othe makoretwo mena rĩciria rĩrĩ rĩa kwambia gĩthomo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ akinyanĩirie na nĩ tũgũkena tondũ kuoete guoko gwake na ithuĩ gũkorwo tũrĩ ho. Itanamba kwaria ũhoro nĩ ngwenda kuga o kaũndũ kanini kegiĩ ũndũ ũrĩa tũrĩ naguo. Nĩ tũraringĩrĩria andũ aitũ metĩkĩre kwaria na kwĩyaria. Mũndũ angĩkorwo nĩ mũrwaru ndũgakire wĩ wiki, tondũ nĩ tũĩ ũndũ ũmwe ũranina andũ aingĩ nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo wĩ wiki, na hihi ũkaga mũndũ ũngĩaria nake akũmĩrĩrie. Niĩ ta mũtungatĩri namba yakwa ĩho, angĩkorwo hihi wĩ mũrwaru kana wĩna mũrwaru ũrarora, no wega kũgĩa na ĩrĩa twĩtaga support system, na ithuĩ ta kanitha mũtungatĩri arĩho na athuri a kanitha twĩho nĩgetha tũtiranĩrĩre na tũteithanie rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ nĩ tũramenya nĩ rũritũ. Nĩgetha angĩkorwo hena mũndũ ũrwarĩte wĩ gatagatĩ gaitũ, rather tũrĩ nake nĩ ũmwe wa members itũ onakorwo ino akorwo atarĩ haha, kana e thibitarĩ kana e mũciĩ, no wega gũtwarana. Onakorwo kũrĩ na restrictions iria cikĩrĩ kuo, ona cia kuona andũ thibitarĩ, nĩ tũraigua mũrwaru ũmwe abatiĩ kuonwo nĩ mũndũ ũmwe, na koguo kwĩna restrictions icio ciothe. No na cikĩrĩ kuo, gũkĩrĩ na njĩra nyingĩ tũrakinyĩra andũ aitũ na tũgathiĩ na mbere tũkĩhoyanagĩra. Nĩ kũrĩ already tũtwaranĩte nao rũgendo rũu na Ngai akamateithia makahona na magacokerera mawĩra mao. Nĩ kũrĩ angĩ thaa ici marĩ mĩciĩ, no tũrathiĩ na mbere kũhoya hamwe nao na no tũretĩkia Ngai atĩ nĩ mekũhona. Koguo mũndũ ndagakire. Nĩ mũranjigua? Mũndũ ndageke atĩa? Ndũgakire ũrĩa andũ marathiĩ ũgakorwo nĩ ũraigua kaũndũ na ndũrenda kuga na ndũrenda kwaria na nĩ ũretigĩra. Aca, waigua ũndũ ũragũthĩnia, thiĩ thibitarĩ ũrorwo, na wathimwo wonwo wĩ mũrwaru ndũgakire na ndũkamake mũno. Ona wamaka ũmake hanini no ndũkamake mũno. Rĩu ũcoke ũririkane kũrĩ na andũ marakũhoera, kũrĩ na andũ mararũgama nawe, na gũtirĩ mũndũ atĩ ũngiuga atĩ nĩ exempted. Ũguo tũtirĩ na gĩtũmi gĩa gwĩka ĩrĩa twĩtaga stigmatization kana kuona mũndũ ũcio ũngĩ te mũũru mũno. Aca, ithuothe tũrĩ rũgendo-inĩ rũrũ, ũndũ ũrĩa mwega tũngĩka nĩ wa gũtiranĩrĩra. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa ngwenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrũgama wega thĩinĩ wa mahoya. Ngwenda kwaria ũhoro wa mahoya ũrĩa tũrathoma thĩinĩ wa buku ĩyo ya Nehemia, na no wega kuga thĩinĩ wa maandĩko marĩa tũthomire cirĩ ciugo cia gũtongoria. Nehemia gĩcigo kĩa mbere mũhari wa 11 ũkoiga, we Jehova ndagũthaitha ũtege gũtũ ũigue mahoya ma ndungata ĩno yaku, ona mahoya ma ndungata ciaku iria ikenagio nĩ gwĩtigĩra rĩtwa rĩaku. Maya nĩ mahoya mahoyagwo nĩ Nehemia, na Nehemia tũngiuga na njĩra ĩngĩ tũngiuga arĩ muohwo kana mũndũ wakuĩtwo agatwarwo ithamĩrio, mũndũ mũnini na atwarĩtwo ithamĩrio kũrĩa Babylon. Arĩ ũmwe wa andũ arĩa tũngiuga marĩ privileged, tondũ akĩrĩ kuo nĩ arĩ ũmwe wa arĩa makuagĩra kana manyitagĩra mũthamaki gĩkombe. Kũnyitĩra mũthamaki gĩkombe nĩ kuga atĩ anyuaga ndibei ĩrĩa anyuagwo nĩ mũthamaki, na onakorwo no tũkĩonaga nĩ privileged position, no wega ũkĩmenya atĩ anyuaga arĩ wa mbere nĩgetha hangĩkorwo hena thumu eki atĩa. Nĩ tũranjita rĩu akoragwo anengeragwo privilege ya kũnyua gĩkombe kĩu kĩa mũthamaki,
Agikorwo hena mundu wikirite kindu kiuru handu ha muthamaki akue kaba wekite atia kaba mundu akuite. It is still a privileged position no gutungikiuga kana ni giti kana ni gitio kinene akihetwo na njira iyo ya gukorwo ati muthamaki anyuaga thutha wawe kunyua kiria arakinyua. No wikinye ihinda ona ari na privilege iyo kana aigitwo na gitio kiu akireherwo horo wigie itura ria Jerusalem na uria aria nyamarikite hindi iyo ya gutahwo na hindi iyo ya gukuo kwa andu na aria matigitwo itura riu uria thingo cia itura riu nacio ciamomokete na riria areheirwo uhoro ucio ukihutia ngoro yake muno na thutha wa kuhutia ngoro yake muno tukona ati ona ataneka undu uria ungi wothe undu wa mbere uriekire wari mahoya na niho hau muthenya wa muthi ndienda kurumirira ndikwenda kwaria muno horo wa gwaka no ni kwenda kwaria muno uhoro wa hinya wa mahoya uria ungituteithia kurugama ona riria kungikorwo kuri na moritu tondu turi hinda rimwe rina moritu maingi muno. Riu ungiigua uhoro ta ucio wa mutungatiri ta ucio my colleague ni mararwarire eri mutumia ni arahurukire na we mwene niwe utigitwo na we utigitwo ona aria mari nake ni mararigwo kana ni mekumwira ni maranyitara ndiraiga ni mararigwo kana ni mekumwira ati mutumia wake ni ahurukire. Riu undu ucio ndukiri muhuthu ni undu ukiri muritu na koguo ni tuthiurukirio ni mahinda na maundu makoretwo mari maritu muno na no wega na ithuĩ tukimenye ati ni kuri na kuria hinya witu umaga na Nehemia ni araturuta ati ni kuri na kuria hinya witu umaga na hinya witu ndumaga gicoka-ini kana ugi witu kana meciria maitu. Ihinda rĩrĩ rĩa korona kuma mwaka ũcio ũrathirire kwĩna maũndũ maingĩ mũno mwathani aturutĩte. Ta rĩu currently turona ũrĩa kũrathiĩ na mbere bũrũri wa India na rĩrĩa tukwĩrora bũrũri wa India tũĩ India kũrĩ kũndũ kũrĩa tutwaraga andũ marwara kana tiguo. Tũĩ India kũrĩ kũndũ kũrĩa kũrĩ na teknolojĩ ĩrĩa ĩ igũrũ mũno kũngĩkinya nĩ ũhoro wa mĩrimũ nginya ta cancer na kĩ andũ aingĩ aitũ marwara kũu nĩkuo tũmateng'eragia. No rĩu mahinda maya nĩ kũhinge ona ndege nĩ kũratuĩkire kuma mũthenya wa ira itigũthiĩ na itikuma na kũu. Ũguo nĩ gũgĩtwĩra atĩa kũrĩa twaneciria kana tũngĩciria tũngĩthiĩ gũcaria ũteithio witũ ndũroneka tondu ona handu ũngĩgĩthiĩ atĩa gũkĩhoya irio ũrĩ mũgeni ũtuĩke atĩ nĩ ũkũheo na nginya arĩa mekuo matirĩ na gĩa kũrĩa. Nĩ tũrona ũrĩa andũ marakua bũrũri ũcio na nĩ tũrathiĩ na mbere kũhoya ona tũgetĩkia hamwe na etĩkia arĩa mekuo marahoya tũgathiĩ na mbere kũnyitanĩra. No ũndũ ũrĩa mũnene tũngĩruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ gũtiramakania ihinda rĩrĩa tũragerera na ũritũ ũrĩa wĩ narĩo. Nĩ kũrĩ na Ngai wĩ hinya ũrĩa ũtũhotanagĩra na ũrĩa ũngĩtũhotanĩra ona mahinda maya ona thĩinĩ wa ũritũ ũcio tũragerera. Bwana asifiwe. Nĩ mwĩtĩkĩra kuga ameni. Bwana asifiwe. Maũndũ maigana na ngwenda kuga. Ũndũ wa mbere ũrĩa Nehemia aratuonia nĩ atĩ ithuĩ tũtungataga na ithuĩ tũrũmĩrĩire na ithuĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya. That we recognize God is the sovereign of the universe. Atĩ ithuĩ nĩ tũmenyete atĩ Ngai ũrĩa tũrũmĩrĩire na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ũcio nĩ Ngai ũrĩa mũmbi wa igũrũ na thĩ na niwe mwene hinya wothe. He is the sovereign. Niwe ũrĩ mwene hinya wothe. Nehemia akĩandĩka thĩinĩ wa hau twathomerwo mũhari wa gatano akauga atĩ ningĩ ngiuga atĩrĩ we Jehova wa igũrũ we Mũrungu mũnene na wa kũmakania ũrĩa ũhingagia kĩrĩkanĩro gĩake kĩa wendo kũrĩ arĩa mamwendete na magathĩkĩra maathani make. Nehemia recognize kana aramenya na akarũmĩrĩra na akarũmia atĩ we atungataga Ngai ũrĩa wĩ igũrũ wa ngai ciothe na ithuĩ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai ũrĩa ũtahotagwo. No nakorwo kwĩna mũrimũ ũyũ na nĩ ũkĩte no gũka na ũritũ mũnene,
uria utumite ona maundu maingi ona thiini wa economy itu ona thiini wa mawira maria turaruta ona thiini wa biashara iria turaruta icoke na thutha muno. Ni turenda gwitikia na kurumia ati ithui twitikitie Ngai uria utahotagwo. Bwana asifiwe. Ithui twitikitie Ngai uria utahotagwo, uria mwene hinya wothe, ucio niwe twitikitie. Na tondu niwe twitikitie, ana turwirira mbara-ini ingi thutha matuko maria mahitukite. No na riu no araturwirira ona thiini wa mbara ino turi nayo, na we egutura aturuagirira ona thiini wa mbara iria ingi igoroka matuko maria tutoi. Ni tondu we ni Ngai wi hinya, uria wari kuo, uria uri kuo muthi, ona uria ugutura tene na tene, na we ndahotagwo. Bwana asifiwe. Undu wa keri tungiruta ni ati Ngai uyu twetikitie ni muthingu. We recognize that God is holy. Tugetikia Ngai uyu ni muthingu. Ungithoma thiini wa buku ya Isaya giciko ya 6 muhari wa mbere nginya wa 6, Isaya araria uhoro wa riri na hinya wa Ngai na utheru wa Ngai uria onire. Na thutha wa kuona utheru ucio wa Ngai akiuga riu nie ri ngiri mundu ri, who unto me, erora akirigwo kungigiikara atia, tondu we nionete na akona ati Ngai na utheru wake. Na koguo ithui riria turahoya Ngai uyu tukimenyaga ati Ngai uyu ni mutheru na Ngai uyu ni muthingu, na we ndanyitanagira na wihia. Bwana asifiwe. Na kiu nikio kindu kimwe kiria giatumire ona riria Nehemia athire kuhoya, ndathire tu kuhoya, athire kuhoya na kuhinga. Ni tukoretwo twina program ya mahoya ma kuhoya na kwihinga, na no turathie na mbere kuringiriria na kuinyiriria na kuhoya andu aitu ati tugie na ihinda ria kuhoya na kwihinga. Mahinda maya maria turamenya ni maritu, no ni turamenya ati ni kuri na Ngai wonaga winyihia wa andu ake. We Ngai ucio ni mutheru. Riria tukwaria horo wa kwihinga ni kwiima twiimaga ikeno, tukeima maundu maria matukenagia, umwe wamo ari irio. Undu wa kuria ni tukiriaga na ni tuenjoyaga na tukoragwo ona rimwe tutiriaga ni kuhuta, rimwe ona turiaga tondu mathaa ma kuria ni makinya, kana tiguo? Rimwe ni tuthiaga micemanio ingi ugakora mwokira rucini mwaria breakfast mwahuna, mwathie wakinya ni ingi thaa 4 muthie mukanywe cai, wikinyia raji ni ikinyire muri wahunu, no mugwika atia? No mukuria. Na gwikinya mathaa macio mangi ma thaa 10 ningi kwina cai ungi, na ningi wikinya mathaa macio mangi ma hwaini ningi kuri na irio. Ugagikorwo ati uraria nduraria tondu wi muhutu, uraria tondu wa mathaa ma kuria ni meka atia? Riu Mwathani agaturirikania atiriri ati mahinda maya maria turi no twiime na twenyerekie, no tweherere luxury na maundu maria tungiona maria magukenia mwiri uyu, nigetha tumathe na tucarie uthio wa Ngai. Tondu Ngai nionekaga riria hagia na uhoro wa kwinyihia, riria hagia na uhoro wa gucaria uthingu wa Ngai, riria hagia na uhoro wa gucaria Ngai na kumuthingata. Noguo niguo Nehemia ekire toria turago. Na koguo ithui tugitikitie Ngai muthingu, twitikitie Ngai mutheru, no cio Ngai muthingu na mutheru we ndanyitanagira na wihia. Undu ucio gaturehe point yakwa ya 3, ati thiini wa mahoya namo no nginya tugie na uhoro wa kumbura mehia maitu. We confess our sins. Nehemia thiini wa gicigo kiu twathomerwo kia mbere mwari wa 6 na muhari wa 7, muhari wa 6 na muhari wa 7, akauga atiriri, ndaguthaitha utege gutu gwaku na uhingure maitho maku, wiigue mahoya, wiigue ihoya riria ndungata yaku irahoya iri mbere yaku muthenya na utuko, ni undu wa ndungata ciaku andu a Isiraeli. Ni ngumbura mehia ma andu a Isiraeli na makwa na ma nyumba ya baba maria ithui tukwihiirie. Ni tweketa maundu ma waganu munene hariwe, tutiathekeire mathani na irira cia watho waku cia kurumirirwo, ona mawatho maria waheire Musa ndungata yaku. Nehemia akihoya ihoya riu
arahoya ihoya riu ari mundu wenyihitie. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ari mundu urona wehia wake. Kuri hindi imwe tuonaga andu aria angi marehia muno. Kuri hindi imwe uroraga mundu ucio ungi ukona ucio ni mwehia muno. Mahinda maria tore ti makuona mehia ma mundu ucio ungi, ni makuona makwa nie mwene. Na riu no ndikio tungikiroga matungiuga ati ni wehia wakwa, ni wehia wakwa, na ni wehia wakwa munene ma. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ithuĩ andũ bithie nĩ tũrĩ na ihoya rĩrĩa tũhoyaga. Mwathani agocwo. Ithe mũtirarĩririkana. Tũkumbũrĩra Ngai mehia maitũ. Marĩa twĩkĩte. Tũtiĩkĩte ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka, na ngoro citũ gũtirĩ kũndũ itekĩte atĩa. Itarwarĩte. Gũtirĩ kũndũ ngoro citũ itekĩte atĩa. Itaromarite. Ngai kirira aria mekumbura mehia mao, aria marete macokie na kuri we. Mwathani agocwo. Noguo niguo turoiga ati ithuothe o mundu korwo o mundu no erore na uge kona ni wehia wakwa, auge kona ni wehia wake, na tuge kona ithuĩ ni tutururite ta mbũri ciũrĩte na tũtiĩkĩte ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka, na ngoro citũ gũtirĩ kũndũ itarwarĩte, na ithuothe na ciana citũ ona arĩa twĩtainwo nao tũgĩe na ihinda rĩa kumbũrĩra Ngai mehia maitũ. Ngai agũtũigua ta ũrĩa aiguire itũũra rĩa Nineve. Itũũra rĩa Nineve menyihirie makĩhoya nginya nyamũ itiarekirwo irie. Andũ, ciana na nyamũ othe gũtirĩ marĩaga, othe meitĩrĩirie mũhu. Rĩu ndĩũragia nginya nyamũ icio itagĩrĩrio mũhu ikarigwo nĩkĩ gĩthire na mbere. Mwathani agocwo. Na koguo na njĩra ya kũhoya tũgagĩkinyia wĩnyihia witũ na kwĩrira gwitũ mbere ya Ngai. Ũndũ wa kana, rĩrĩa tũkũhoya Nehemia aratũruta haha, it is to recognize our inadequacy. Tukona ati ithuĩ tũtirĩ na hinya, tukona ũhinyaru witũ, tukaga kuona hinya witũ, tukona hinya wa Ngai, tukaga kuona ũũgĩ witũ, tukona ũũgĩ wa Ngai. Tondũ ũndũ ũrĩa tũroiga nĩ atĩ mahinda maya tũrĩ, angĩkorwo kũrĩa tũrakĩonaga ũteithio witũ ũngiuma, ona cindano ũrĩa mathecetwo tũrathecagwo ciraumaga kuo, rĩu nĩ iratigire gũka. Tondũ kũragĩtuĩkire matingĩkĩhe ciana ciene irio, na ciana ciao itirĩ na kĩ na gĩa kũrĩa. Rĩu itiragĩũka, nĩ tũgũkĩona iria ingĩ cigũkiuma kũrĩa kũngĩ, nyingĩ ciacio iria tũrathecagwo ciraumĩte na kũu. Rĩu ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo kũrĩa kũronekaga kwĩna ũũgĩ, Ngai nĩ atũkinyĩtie handũ arenda gũtuonia atĩ ũndũ ũyũ ti wa mwĩrĩ na thakame, ũndũ ũyũ ti wa gwĩciria, ũndũ ũyũ ti wa andũ arĩa ogĩ, aca, ũyũ nĩ hinya wa Ngai, na no ũguũrio wa Ngai ta ũrĩa aguũrĩirie Petro. Ũguũrio ũcio noguo ngĩruta wĩra matukũ marĩa tũrĩ, nĩgetha hinya wa Ngai woneke, hinya witũ wa o mũndũ ũthire. Na rĩu tũngĩkinya hau atĩa? Kĩrĩa kĩngĩtũma tũkinye hau nĩ gũkinya handũ tũngĩnyihia na tuge kũna ithuĩ Mwathani nĩ tũmenyete atĩ tũtirĩ na hinya, na nĩ tũmenyete nĩ tũrũmĩrĩire Ngai wĩ hinya ũrĩa wĩiguaga mahoya maitũ, na gũtiramakania ũritũ wa ũndũ ũrĩa tũragerera. Nĩ kũrĩ na Ngai wonaga ũhinyĩrĩrĩku wa ngoro citũ, na nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa mwene hinya na mwene tha, ũcio mwene kũhonania na mwene kũhonokania. Bwana asifiwe. Na koguo ngoro citũ tũgagĩcitega kũrĩ we na njĩra ĩyo ya kuonania ũhinyaru witũ na kũhinyĩrĩrĩka gwitũ na kwaga ũũgĩ gwitũ, na tũkoiga atĩ no Ngai, ona mahinda maya no Ngai. Gwakĩa gwatuka rĩu we have learned to appreciate, nĩ twĩrutĩte gũkenera. O gwakĩa gwatuka gwakĩa ũgakena, ukamenya nĩ wona mũthenya ũngĩ, one day at a time. Ũndũ wa gatano nĩ atĩ rĩrĩa tũkũhoya, ũndũ ũrĩa ũngĩ Nehemia aratũruta nĩ atĩ nĩ tũbatiĩ we be available for God to use us. Tũkĩhoya nĩ tũrabatarania ona ithuĩ ene tũkorwo twĩho nĩgetha Ngai atũhũthĩre. Mahoya mamwe marĩa tũhoyaga gũtirĩ hĩndĩ mangĩcoka
angikorwo ithue ene tutiharĩirie kuhuthirwo ni Ngai. Nehemia ahoyagira itura riao, we ari handu aikarite wega, ari comfortable, ni ariaga na akanyua, toro na korwo ni acamaga ndibei ya muthamaki, na hihi no systems iria ciakĩrĩ kuo no akĩrĩ nama atĩ gũgatuĩka atĩ kwĩna mũndũ ũgwĩkĩra kĩndũ kĩũru gĩtuĩke atĩ nĩ gĩgũkinyĩra mũthamaki, ũndũ ũcio no mũritũ. Koguo arĩ na position ya privilege, arĩ na gĩtĩo, nĩ atĩithĩtio na njĩra ĩyo, no we mwene nĩ eharĩirie atigane na gĩtĩo kĩu nĩgetha athiĩ akahũthĩrwo nĩ Ngai gũkinyanĩria mahoya marĩa ahoyaga. Rĩmwe nĩ tũhoyaga, nĩ ngugĩte ũguo gĩthomo gĩa gĩthũngũ, atĩ rĩmwe nĩ tũhoyaga mathingĩra rĩrĩa tũrarĩirio tũkaga Mwathani ũririkane arĩa matarĩ umahe, na rĩmwe tugaga ũguo na andũ amwe arĩa matarĩ tũrĩ nao na tũtiramahe, na kũu igũrũ gũtirĩ gĩthĩi kĩa mũtu kana kũndũ kũhandagwo kabici na waru, ciothe cikũraga kũ? Gũkũ thĩ. Na koguo mũndũ ahũta ũrabatara irio na wĩna cio nĩ ũmũhe nĩgetha Ngai akũhũthĩre gũkinyanĩria mahoya macio ũrahoya. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkĩhoya mũndũ atĩ Ngai amũrathime na amũhe na wewe na kĩrĩa arabatara na wewe ndũretĩkĩra kũhũthĩrwo nĩgetha ũkinyanĩrie mahoya macio ũrahoya. Nĩ mũranjigua ũrĩa ndĩroiga? Nĩ mũranyita? Atĩ hena bata mũno ithuĩ tũkorwo tũrũgamĩte, ona niĩ angĩkorwo nĩ ndĩrakĩhoya Ngai akinyanĩrie ũndũ mũna, no nginya ona niĩ ndũgame harĩa Ngai ekũhũthĩra nĩgetha akinyanĩrie mahoya marĩa ndĩrahoya. Na koguo no wega ona ithuĩ tũrũgame harĩa Ngai ekwenda tũrũgame, atũhũthĩre na njĩra ĩrĩa ekwenda gũtũhũthĩra. Ona thĩinĩ wa wĩra na ũtungata ũrĩa twete kanitha-inĩ ũyũ tũrũgame harĩa tũrenda, akorwo nĩ ũndũ ũrĩa tũrahoera, akorwo nĩ ũrahoera ministry ya ciana, rũgama harĩa Mwathani arenda ũrũgame, akorwo nĩ ũrahoera ũkũria wa kanitha ũyũ, rũgama hau na wĩtĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ Ngai nĩgetha ũkinyanĩrie matanya ma mahoya macio ũrahoya. Ũndũ wa gatandatũ tũngĩruta kumana na ithoma rĩrĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa mahoya, in prayers we experience the power, the enabling power of the Holy Spirit. Thĩinĩ wa mahoya nĩ tũgĩaga na ũhoro wa gũkinyĩrĩrwo na kwĩgwatĩra hinya, gwĩkĩrwo hinya, nĩ twĩkĩragwo hinya nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rũgano rũrũ tũrathoma rwa Nehemia nĩ rũgano rũronania ngwatanĩro njega yake na Ngai, nĩ rũgano rũronania hinya mũnene ũrĩa warutaga wĩra, hinya wa Roho wa Ngai warutaga wĩra wĩ thĩinĩ wake. Noguo nĩguo tũrenda kuga Jesu akĩarĩria arutwo ake akĩmera atĩ na nĩ mũkamũkĩra hinya rĩrĩa Roho wa Ngai agoka igũrũ rĩanyu, na inyuĩ nĩ mũgatuĩka aira akwa nĩgetha mũthiĩ mũkarie ũhoro ũyũ, mũthiĩ mũkaũhunjie, mũhunjie gũkũ Jerusalemu, mũhunjie Judea, mũhunjie Samaria, ona matũũra marĩa mangĩ mothe marĩ thĩinĩ wa thĩ. Ũrĩa tũrenda kuga nĩ atĩ Roho wa Ngai ona mũthenya wa ũmũthĩ no araruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ. Bwana asifiwe. Roho wa Ngai no araruta wĩra thĩinĩ wa ngoro citũ. Roho wa Ngai no araruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ, na koguo nĩ harĩ na bata mũno mũno kwĩrekereria na kũhingũra ngoro citũ nĩgetha hinya ũcio wa Roho wa Ngai ũrute wĩra thĩinĩ witũ, na gũtirĩ hĩndĩ tũrĩhota experience na gũkorwo na hinya ũcio tũtehingũra ngoro citũ na njĩra ĩyo ya mahoya. Bwana asifiwe. Twĩre Mwathani twĩ haha, nĩ twahoya kũihũrio na hinya waku, nĩ twahoya gwĩkĩrwo hinya waku. Arutwo ona andũ ta Petro arĩa monekaga marĩ na mĩtũkĩ mũno thutha wa Jesu gũkua nĩ mambĩte kũũra, nĩ tuonaga ũguo, no thutha wa kũihũrio na Roho wa Ngai nĩ marũgamire, ona marũgama makĩhunjia, ona gũtiamakanagia kana nĩ manyitwo, ona manyitwo ona maikio acero kũrĩa maikio, mathiaga na mbere na kwaria ũhoro ũcio, nake Ngai agoka akamarũĩrĩra. Nĩ kwenda kũmwĩra kanitha mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai ũcio warĩ kuo ona ũmũthĩ arĩ o kuo. Bwana asifiwe. Ngai ũrĩa warĩ kuo matukũ macio ona ũmũthĩ matukũ marĩa tũrĩ, Ngai ũcio arĩ o kuo na no araruta wĩra. Hinya ũrĩa warĩ kuo ũrĩa watũmaga Petro mahingũrĩrwo
makoyo nĩ mũraika agatongoria na akoima, ona igĩirwo makĩria ya thigari 16 imũrorete, akoima. Hinya ũcio ũrĩ kuona mahinda maya, na gũtiramakania harĩa ũngĩkorwo hingĩrĩtwo, nĩ kũrĩ na hinya ũrĩa ũratũhingũrĩra. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ na hinya ũrĩa ũratũhingũrĩra, ũgatũruta kũrĩ kuo kĩoho kĩrĩa tũngĩkorwo tuohetwo nakĩo. No na corona ndĩngĩhota gũtuoha atĩ tuohe. Ona kanitha yahingwo, ĩrahingwo, Ngai akamĩhingũra, ĩkahingwo, Ngai akamĩhingũra. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai, na kanitha ũtũraga ũrũaga mbara yaguo, na kanitha ndũrĩ wahotwo, tondũ kanitha nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. Kanitha ndũrahotwo, tondũ kanitha nĩ wa Ngai, na ũtũragio nĩ hinya wa Ngai, na ũtũragio nĩ hinya wa Roho wa Ngai. Ũndũ wa mũgwanja nĩgetha ndĩkie nĩ atĩ na njĩra ya mahoya, through prayers we acquire God's vision and direction. Na njĩra ya mahoya nĩ twĩgĩagĩra na kĩoneki kuma kwĩ Ngai, nĩ twĩgĩagĩra na njĩra kuma kwĩ Ngai. Nehemia acaririe na akĩmatha Ngai na njĩra ya mahoya, na thutha wa gũcaria na kũmatha Ngai na njĩra ya mahoya, Ngai akĩguũria thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na akĩmũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wake. Nĩkĩ kĩu Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yaku? Nĩ kĩoneki kĩrĩkũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa ngoro yaku? Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũhoya atĩ Mwathani atũkuithie mĩrigo ya wĩra wake na ũtungata wake, that will have that burden, mũrigo wa wĩra na ũtungata ũrĩa Ngai atwĩtĩire, na atũkuithie mũrigo ũcio wa wĩra na ũtungata wake. Nĩ egũcoka atũhe indo iria ciothe tũrabatarania nĩ tondũ wa wĩra na ũtungata ũcio, tondũ iria ciothe tũrathimĩte nacio tũhetwo cirĩ cia wĩra ũcio. Bwana asifiwe. Kĩrĩa gĩothe Mwathani atũhete nĩgetha tũkĩhũthĩrage kĩrĩ gĩa kũmũgocithia. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani arotũteithia, Mwathani arotũririkana, Mwathani arokĩrĩria kũmuonekanĩra. Rekei tũnyitane nĩgetha tũcarie Ngai na tũmathe Ngai na tũhoe na njĩra ya wĩnyihia, na njĩra ya kwĩhinga. Ona we no uge atĩrĩrĩ, cia mĩthemba mĩingĩ nĩndĩũka kwaria ũhoro ũcio thutha-inĩ. Nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga passion. Ũguo nĩ kuuga atĩ rũcinĩ no uge ndikũnyua cai ũmũthĩ, na ndaga kũnyua cai ũyũ hena gĩtũmi gĩkĩ, atĩ nĩndĩrenda kuoya ihinda rĩrĩ ihinda rĩakwa rĩa mahoya. Ithaa rĩa ranji no uga mũthenya wa ũmũthĩ ndikũrĩa ranji ĩno, ona korwo Ngai nĩ andathimĩte nayo, no nĩ ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ ihinda rĩa gũcaria Ngai na kũmũhoya, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũragerera, maũndũ marĩa bũrũri ũragerera, maũndũ marĩa kanitha ũragerera, maũndũ marĩa tũragerera. Na twamatha Ngai kũna, tũcarie Ngai kũna, Ngai nĩ okaga. Angĩkorwo nĩ aiguire rĩrĩa kwarĩ na kĩng'ũki hĩndĩ ya Daudi thutha wa gũtara andũ, ũkĩgĩa na kĩng'ũki ta gĩkĩ, na nĩkĩo oragirie andũ aingĩ mũno, no Ngai nĩ aiguire mahoya ma ndungata yake, ona akĩamũkĩra igongona rĩrĩa arutĩirwo, na amũkĩra igongona rĩu akĩrũgamia kĩng'ũki. Ona mahinda maya Ngai arĩ okuo, na no ararũgamia, na arĩ na hinya wa kũrũgamia, na no ekũrũgamia arĩa athingu, arĩa mamwĩhokete, arĩa mamwĩtĩkĩtie, mamũcaria. Mwathani agocwo. Tũmũcarie na tũmũcarie na njĩra ya mahoya, na tũmũcarie na njĩra ya wĩnyihia, na tũmũcarie na kũmenya kũna atĩ Ngai nĩ atwĩtĩte na agatũhe, agatuĩka Ngai witũ, na ithuĩ tũgatuĩka ciana ciake. Koguo twĩna kĩhoto gĩa kũrũgama mbere yake, tũmwĩte Aba na tũmwĩte Baba, ona thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũngĩkorwo tũkĩgerera. Rũgamai tũhoe. Rĩtwa rĩrĩ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩrĩ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩrĩ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩrĩ hinya narĩo
wĩkĩrĩte marĩtwa mothe rĩna hinya rĩtwa rĩa Jesũ rĩna hinya wĩkĩrĩte marĩtwa mothe rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩa Jesũ nĩrĩhonagia narĩo wĩkĩrĩte marĩtwa mothe nĩrĩhonagia rĩtwa rĩa Jesũ nĩrĩhonagia wĩkĩrĩte marĩtwa mothe rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩa mararie narĩo wĩkĩrĩte marĩtwa mothe tũrĩa mararie rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩa mararie wĩkĩrĩte marĩtwa mothe rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩgocage narĩo wĩkĩrĩte marĩtwa mothe tũrĩgocage rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩgocage wĩkĩrĩte marĩtwa mothe rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩa Jesũ. Just take a moment. Wa ihinda rĩrĩ ũneane mũtũrĩre waku kwĩ Ngai tondũ Mwathani gĩikaro gĩkĩ na nĩaratũririkania atĩ nĩwe mwene hinya wothe na nĩwe ũtũhonagia. Nĩiguaga mahoya maitũ kanitha, rekei twambararie mĩgambo itũ kũrĩ Ngai, rekei twĩte rĩtwa rĩu rĩa Ngai tondũ no rĩo tũrĩ na hinya wa gũtũhonokia, no rĩo rĩrĩ na hinya wa gũtũtũra ona thĩinĩ wa kĩng'ũki gĩkĩ, no rĩo rĩrĩ na hinya wa gũtũtũria, no rĩo tũrĩ tũrũagĩrĩra ona mbara ciothe iria tũngĩcemania nacio. Rĩtwa rĩu inene nĩrĩo rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩu ona arĩa marwarĩte nĩ mahonaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩu ona arĩa mena mathĩna mahana atĩa Ngai nĩamokagĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩu ithuĩ nĩ tũhonokaga. Nĩ wega gwĩta rĩtwa rĩu rĩa Ngai na njĩra ya mahoya. Ibero tue murata tana tarange Yesu
mwathani tukiuga atĩ wĩ mũnene wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ thengia we. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga, we nĩwe Ngai ndũire. We ndwombirwo no we nĩwe wombire. Na ithuĩ mwathani tũrĩ wĩra wa moko maku. Watũmbire tũrĩ rũkũngũ na ũgĩtwĩkĩra mĩhũmũ yaku mwathani, na mĩhũmũ ĩyo nĩwe tũtũũragia. Ngai twagũkenera nĩ tondũ mahinda maya nĩ tũgĩte na mũrimũ ũrĩa mwathani ũtũmĩte amwe aitũ ona makaremwo nĩ kũhihia mĩhũmũ ĩrĩa mwathani watwĩkĩrire. Ngai twagũthaitha na twakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wĩtĩkĩre kũigua kĩrĩro na maithori ma andũ aya yaku ũmarore. O toguo mwathani Nehemia ndungata yaku yagũthaithire na ĩgĩkũhoya atĩ wĩtĩkĩre mwathani gũtegera gũtũ gwaku maithori na kĩrĩro na mahoya na mũcakayo wa andũ aya yaku mwathani, arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte na mena kĩeha kĩingĩ, arĩa mena ruo rũingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ yao na mathĩna marĩa makoretwo nayo. Mwathani twagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha, naguo ũtigi waku mwathani ũthiĩ na mbere ũgĩtuonagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ririkana mwathani oro ũmwe wĩ gĩikaro gĩkĩ. Ririkana mwathani ona arĩa matanahota gũka angĩ maratwĩrorera, wĩtĩkĩre kũmaririkana. Wĩtĩkĩre mwathani kũmarathima ona kũmonia hinya waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ tũngĩenda gũkĩrĩra hinya wothe wa ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ mothe mwathani, magongona mothe moru marĩa mangĩkorwo manarutwo, marĩa mwathani mangĩgiria ũtũigue mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũngĩenda kũmaharagania mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na mwathani twagũthaitha atĩ wĩtĩkĩre gũtũtegera gũtũ gwaku, wĩtĩkĩre gũtũigua ithuĩ ciana ciaku, wĩtĩkĩre gũtũhonia mwathani, wĩtĩkĩre gũtũhoneria mĩciĩ itũ, wĩtĩkĩre gũtũhoneria kanitha, wĩtĩkĩre gũtũhoneria bũrũri ũyũ mwathani, wĩtĩkĩre gũtũhoneria ona thĩ ĩno makĩria kumana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa korona. Ngai nĩ tũragũthaitha wĩririkanĩre andũ aku. Nĩ kũrĩ marwarĩte tũĩ na me mĩciĩ, nĩ kũrĩ marwarĩte tũĩ na me mathibitarĩ, nĩ kũrĩ angĩ marwarĩte na tũtiramamenya. Mwathani twagũthaitha ũthiĩ na mbere kũmaririkana na njĩra ya ũhonania waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩu mahinda ma mwathani nĩ tweneana harĩwe, na nĩ twagũthaitha kũna mwathani twahoya ũtheri waku ũthiĩ na mbere gũtuonekanĩra. Kũrĩ andũ me gĩikaro gĩkĩ mwathani, amwe nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ maũndũ matiganĩte, twagũthaitha Ngai witũ wĩtĩkĩre kũmaiguĩra. Angĩkorwo wĩ gĩikaro gĩkĩ na nĩ ũkwenda tũhoere ũndũ mũna wĩ naguo ngoro-inĩ yaku, if you are here, you have a prayer issue, something that you want us to pray for, oya guoko gwaku na igũrũ nĩgetha tũhoe. Akorwo wĩ haha wĩna ũndũ ũkwenda tũneane mbere ya Ngai, nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio. Lifting your hand is a sign of faith, is a step of faith. So just lift up your hand as we close with a word of prayer. Mwathani rora na tha moko maya moetwo nĩ andũ aya aku, tondũ nĩ tũmenyete kũna ũteithio witũ umaga kũrĩ we. Twagũthaitha ũmokĩre na hinya waku, na nĩgetha ũndũ ũrĩa mwathani ũngĩkorwo hatĩrĩirie ngoro ciao, mwathani ũmahingũrĩre njĩra, tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũtemaga njĩra. Ũmonekanĩre na ũtheri waku ũmarĩre, na nĩgetha tũkiuma gĩikaro gĩkĩ mwathani tume twĩna thayũ waku, ona tũgĩkinya ciikaro iria mwathani tũtigĩte tũkinye kuo na tuone guoko gwaku gũkĩruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twagũkenera na nĩ twagũcokeria ngatho, na nĩ twaigua atĩ nĩ wagĩrĩire ũrĩa ũtũũraga kumagio na ũgocagwo, tondũ we nowe Ngai mwene hinya wothe mahinda mothe. Nĩ twagũkumia na twakũgoca nĩ ũndũ twahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mwathani na mũhonokia witũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre menyete Ngai ona mwerete nake mũrũ wake Jesũ Kristo mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikare na ithuĩ ithuothe kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Thank you. Ngai amũrathime. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Praise and worship. Ota mĩrimũ ya ngoro, gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩ oĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩ tũtongoragia, gũtirĩ
nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Acokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ngoro citũ nĩ ciagĩa na hinya, gũtirĩ na nduma, kũrĩ na handũ ha kũũrĩra, na gũtirĩ na mũrata ũngĩ ta Jesu. Twacokia ngatho Ngai witũ, mũtungatĩri Ngai witũ akũrathime na thiĩ na mbere na gũgwĩka wega. Nĩ tondũ wa ageni aitũ, ndĩrahoya ona twarĩkia gĩthomo muone Roslyn rũgama please. Ageni aitũ mũkuona ũcio nĩgetha amũrehe na haha thutha, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Mũgĩe na wiki njega na mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Praise and worship. Amen. Tũrũgame. We nĩwe Ngai ũtatagwo, we nĩwe Ngai